Thutha wa ihinda rĩa makiria ma miaka mirongo itano rĩa nyota nene kumana na wagi wa maai, riu muingi wa ituura rĩa Gatina gicigo-ini kia umbunge kia Mathira riu ni makuhumuka thabari nene ria mathia ya gwetha maai ma kunywa o undu umwe na kuhuthira thutha wa waki wa itangi o undu umwe na irima ria maai kurikirira. Kuringana na Aikari aya, wagi wa maai mega ma kuhuthira ni umatigite hatikaini ya kugumirwo ni mirimu iria yumanaga na maai matari matheru, na ugwati munene ni ati ta ihinda riri bururi ugumirwo ni king'uki kia homa ya COVID-19. Mahinda maya tutai na maai ma kuigana ni turathinikaga muno tondu ni turabatara maai maingi ni undu wa kuiga nginya micii itu i mitheru. Angi twina nyumba turathambia na cioro na still tugacoka ni undu wa mawatho maya ma corona ri ni turabatara gukorwo twina maai kihingo-ini. Uguo niguo kwahitukirio guku. Turagiraga handu haraihu tondu mutungi umwe turariha ciringi 20 no turetigagira muno ndu wa corona tondu macio ti maai matheru. Muingi wa wandi ya Konyu urauga waki wa itangi riri ni ukumaura murigo munene na ni marihotaga na kuruta mawira mangi kuona ni marahuthagira mathaa maingi muno magietha maai, undu uria wikiritwo mukonde ni MCA wa wandi ino Eric Wamumbi. Tuikarite ihinda inene muno tutari maai kwa ihinda iraihu na mathina maingi muno, no riu Ngai witu ni aragituiguira tha ni tondu ni tukuona maai. Tabarĩra ino ya muigana wa ciringi mirioni 4 na 200,000 yarikirira gutigirira micii 1,500 ni yanyotoka na yeheria garama ya ciringi 20 harĩ mutungi iria Aikari mararihaga makigirirwo maai macio ni nduthi. Ina capacity ya maai lita 225 na hiyo ni kuga 225 cubic meters uge citua liters ni lita 225 na macio ni maai maingi muno megutumirwo ni andu a guku Gatina tondu itangi riu hindi ria rihurite ni rikuhunia andu a guku micii 400. Wamumbi arauga wona itangi riri ria lita 225 riarikirira tabarĩra ta ici cikuhurwo cabi matura-ini mothe ma Konyu niguo gutigirira tukunywa tu ona urimi no urwatwarithio na mbere na maai maya. Twikarire thi na tukiona ni wega twanjie gwetha solution ingi tondu maai maya makurehwo na line rimwe ni marengagwo na makaga magukinyanira, no tukiona ni wega tungeja boreholes no cikorwo cikihe andu maai consistent. Ihinda-ini riu Wamumbi ni augite gutire ciringi ona imwe yurite hari waki wa tabarĩra ino, akiuga mari na mathabu ma uria mbeca ici ihuthikite. Oho ni ukiriire aria makoretwo makiringana na tabarĩra ino, akiuga aya ni thu cia uthii wa na mbere. Ti mbeca cia thirikari ihuthikite uru na itangi ni riakitwo wega na rigakwo itangi riria riagiriire na standard iria ciagiriire, na nigetha riu twarikia gwaka itangi tuonorerie maai itangi andu mathire. Ribotera Kameme TV kuma ituura rĩa Gatina gicigo-ini kia umbunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri, nie njitagwo Wahu wa Ngugi.